Thutha wa kurugurio gwa kamiti cia kunyabara wendia wa njohi matura-ini kaunti-ini ya Nyeri, rungu rwa watho mweru wa uramati wa thuguri ya njohi gitaro-ini kia gatagati, riu mukana ni urutiirwo aria othe mari thuguri-ini ino na njira cia ngungo kurugama biacara ino kamwira watho makinyirite. Thirikari ya Nyeri ikianirira gucokereria kwa mutaratara wa weruhia wa marihi ma marua ma njohi undu umwe na guthurimwo kwa marua meru, yugite matura ma Ruring'u na Caka nimo megukorwo merekeirio ndurumeni na njira nene kuona nimo mehiriirie wendi-ini wa njohi njikirira mukana. Wale ambao ni wahusika pale tunataka kuambia kwamba tunawaangalia na tunawafuata na tunahimiza watu wetu, kama huna uhakika na ule mvinyo ambao unatumia, hebu tafadhali mtu asijihusishe nao, kwa sababu afya yako ni ya muhimu na afya yako ni jukumu lako. Application ile ikagwo online, approval ikaheanwo online na license ikauma online. Ona marihi urirehaga online nigetha uhoro uyu uthie. Tuge ati tutie na bara na mwendia wa njohi uria wothe urendia kuringana na watho, uria wina kirabu giake uria kiagiriire, twina bara na aria marendia njohi iria tagiriire. Uiyukia wa njira na mitambo ya kiriu kuhe biacara ici marua kuringana na thirikari ya Nyeri ni uguteithia kunyihia ciiko cia uheani wa mahaki kuri kamiti ici iria rungu rwa watho mukuru iranyitanagira na ene irabu kwagarara watho na gucungiriria kuongerereka kwa irabu icagi-ini. Tutiagiriire gukorwo tukiheana night club licenses nja ya matauni maya manene, na matauni maitu manene ni tumoe Nyeri na Rumoro ni imwe, twina Karatina, twina Othaya, twina kundu gugwitwo Nyeri town na twina Muiga. Oro wa gucoka guthie kuga ati ithe Kahuna ni murekera night club ri ati ugathie kia Marigo ugekera night club ri to ugitwirire kai we hana ati. Kamati hii watakuwa natumia intelligence, watakuwa natumia intelligence ili kuweza kuruhusu na kupeana leseni kwa eneo lolote lile ambalo tutakuwa linauza hivi vileo. Kurutithio wira gwa kamiti ici gutanyitwo guteithia Nyeri kungania igoti ria gukinya ciringi milioni 70. Endia irabu rimwe magathiaga makoya mweke magathie ihururu makeyonera kiria mendagio ria gikaga nigetha makorwo maki understand tondu mbeca icio tunganagia cia license nicio iranaga ihururu, nicio irehaga kamiti ino na ikagia na rehabilitation programs cia andu aitu. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi.